nauliza wewe, mbona unatusumbua kanisani? Si uachane na sisi bwana. Ulinitoa ofisi, sasa uachane na mimi. Mbona unanifuata mpaka ndani ya kanisa? Mimi ulinitoa na nikaambia watu yangu wanyamaze, wasitoe fujo, nikawaambia wakikasirika waibe. Na nikatosheka na nikakubali umenifukuza. Mbona unanifuata mpaka kanisani na wakora na polisi? Wachana na sisi bwana. Leave us alone. Wewe endelea na mambo yako ya Singapore na mambo ya uongo. Tukutane kwa debe. Si ndio? Atibu. Atikana na hivi. Yes. Atikana na hivi na mtitiri na uru na ake ni na bere na kwenia ndu ni ake maundu mari areka ni tugucemania na kaire beine kaida gakinya. Koguo na macio maingi kuna Mĩario ĩkwarĩtio nĩ Rigathi wa Gachagua kũrĩa kanitha-inĩ Gatundu South, na nĩ thutha wa kanitha gũkorwo ũkĩhũrwo na tear gas. Kaũndũ gaka nĩ kaũndũ karahanĩkĩte oro rĩngĩ kanitha-inĩ wa PCA Kariobangi, na o hau gabere nĩ ngugĩte mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũgĩtũngio mbũkĩrĩra mũno nĩ thirikari. No rĩu rĩ, kaĩ kagwaci ka mwana wene karĩ ũkũ kahoragia mwaki. Mũndũ no orie kĩũria kĩu tondũ wa rĩrĩ, kũrĩa Gachagua athiĩ rĩ, mũrathiĩ kũhũrana tear gas nĩkĩ thirikari? Borithi aya mũtũmagĩrwo rĩ, hihi nĩ mũĩ aciari anyu kũu nĩkuo mathomaga? Nĩ mũĩ ciana cimwĩtaga uncle nĩ kwĩrĩ, ciana cimwĩtaga auntie nĩ kwĩrĩ, na mwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo mũthiĩ mũgaikie